Ndakugeithia muthikiriria na mwiroreri wakwa. Ngwenda kuoya kanya gaka nyitanire hamwe nawe. Nie njitagwo Gitau wa Nganga wa Mathu, ndi Muithiegeni wa mbare ya njano, Aithiegeni ni wa Ngui. Na ndi muihwa na mbui ya mbare ya mbu. Nie ndi mwangi ngaciarwo ni maina. Muciarirwo wa kura mwena wa Rari. No ndikire muikari wa mwena wa Kiambu. Nie ndi mwenjeri wa kirira kia maitha maitu. Na no nyende muthenya wa umuthi tugayane kirira kiria ndikitie kwenjera. Uria ingienda kuga ni ndimucokeirie ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira tukaunanira njungwa nigetha turunge ici cia maitha maitu. Rucini ruru rwa umuthi ndaroka kuririkanio ni nyene ati maitha maitu mahuthagira kiria giturigiceirie kwiyariria na makariria ruciaro. Ithuĩ turi Agikuyu na twitanagio na muti uyu wi thutha wakwa witagwo mukuyu. Ni kuri iria riumaga thiini wa mukuyu riri urona ngihaka uguo nirio ritagwo ukuyu, na ni iria riroima ringi nginya ona ndarianiriria uguo nirironeka ukuyu ucio. Na to uguo wiki ni riri matunda rikoragwo namo matunda mau nimo maya metagwo nguyu. Koguo ni turi na nguyu, ni turi na mukuyu, ni turi na ukuyu. Aria manakorwo makienjera kirira ni moi hatari nganja ati thiini wa irua-ini ria Mugikuyu ciana ciothe cia Gikuyu ni ciahakagwo ukuyu, na angi magakihakwo ukuyu guku ndonyi-ini cia makai nigetha ukuyu uture kana Ugikuyu uture utherukaga thiini wao. Muthenya wa umuthi ithe witu atuhe kanya ga kwaria kirira twi gitina-ini kia mukuyu munene muno. Na nigetha tuhote kwenjera tumenye ati ruriri ni runene o toguo mukuyu-ini ucio ri. Itikiriai nyambe oro hanini tu njoe kanya gaka ndimucokerie ngatho ni tondu wa andu aria makoretwo magituhe mawoni na mukaria na ithuĩ maundu matiganite megie uhoro wa kirira giki, na no nguthie na mbere nigetha ndikimathome. No mbere ya thomete ni hari kirira ngoretwo ngimuhe na ngoretwo ngiheana kirira giki kia marungo ma mwana wa Mugikuyu ikereka-ini riri ria mbere. Ni twaririe uhoro wa magongona na marungo mau mothe ma mwana. Twaritie uhoro wa iciariro haria he mburi iria i haria ya muciaire iria ya ngoi. Tukaria uhoro wa gucokia mwana ihu-ini, tukaria uhoro wa kuhakanirira mwana. Na hau ha kuhakanirira twaugire niho mwana wa kahina wa kairitu ahukagira nigetha mwana wa kairitu akarumbuyanio nake ni aria nyina na akarumbuyanio nake ni nyina akarumbuyanio nake ni atata. Nake mwana wa kahi akanengeranwo kuri Ngai na akanengeranwo kuri athuri ahaririirio ati muthenya umwe wa mithenya ni agatuika mugongoni, ni agatuika kigotho, ni akaruta wira uria urutagwo ni Ngai uria watumbire ithuothe mumbi uria mumburi, ati ni arituikaga wa kuruta magongona ma mathaithana ma mucii gwake, ma nyumba yao ona ma ruriri. Nigetha mwana wa kahi arituika wa gukinyanira ndaigagwo na hau thutha hindi ciothe aigagwo haha hakuhi na athuri, na nikihakanirwo kuri athuri nigetha athie akimacumaga. Gucuma ni kuruta. Ingikorwo ndina mugathi njikirite ngingo undute kuu ni gucuma wa cuma. Uguo mundu angikorwo ni ari ugi enaguo naguo ugi ucio akunengere ni kumucuma uramucuma. Uguo riu nie kaundu karia gothe ingikorwo ndikoi ndamunengera ni kunjuma muranjuma. Na kiu kiracumwo nikio gitagwo na Gikuyu macumo kiria urutite hari mundu. Ni wega kuga ati mundu ndacumagwo eirima, mundu acumagwo hindi iria ari muoyo toguo turaraniria. Na riu ri mwana ucio wa kahi ni twaririe na tukiuga arikia kuhakanirirwo ni agithia agagikura akuhiriirie athuri, agathia akionagio ongo ni mawira maria aciari mararuta, ugathi ugakora mawira maria aciari mararuta mwana uyu ni aramamenya. Wona gwakinya ni uthinji riu hau ni uhoro-ini wigi ugongoni, mwana uyu ndegukorwo mugeni na ugongoni, na ndari gitumi kingituma mwana ucio akorwo kuhetwo ni kweherio. Angikorwo ithe ni mugongoni ni urikora mwana ucio maita maingi
haria hakuhi na ithe ni arona maundu. Koguo cukuru iria yathomagwo ni ciana citu cia kimerera cia Gikuyu, arutani mari aciari na andu aria akuru, no nao arutwo mari aria mareruta. Na niwega kuga muhuro wa riwa uhoro wa kwiruta nduthiraga, uturaga uthiite o muthenya o muthenya. Na riu mwana ucio ni agikinyaga handu wa kahi agikihuana ni akihira. Kuhira ni kuigana tondu muhiro ni mwithuka kana mbui na ritwa ringi. Gwe kundu witagwo mwithuka, gwe kundu witagwo mbui, na gwe kundu kungi witagwo muhiro, gwe kundu kungi witagwo mwithuka. Uguo ti kuga ati kindu kiu tikio. Ucio ni ugi na ucio ni warie wa ruthiomi rwitu rwa Gikuyu. Na kuoguo wona mwana arikia kuhira, riu ciana icio nicio icokaga icia iheikai na nguru igakorwo na ihinda riu inene ria gwitikirio waganu ukinye o hau iguru biu, na nigetha ituike riu ciana icio ni ikurua. Mbere ya ciana ici ikinyite ni ikurua ri, haha niho hagiriire gukorwo hagikurikana ati ithe heirungu arendwa ruge, nyina heirungu arendwa ruge, nake mwana uyu heirungu arendwa ruge. Na koguo ri tondu matu haha iguru guo ni hakoragwo hagitonywo ndugira ri, na ndauga ti guturwo ni gutonywo ndugira, na muguo wa muti witagwo muthuthi. Ni njui ithe witu no arituhe kanya nigetha tuone miti iyo. Tariu uguo ona ndari uhoro wa muthuthi, muthuthi wi muigua munene muno wigana uguo, na ni muigua mumiriru wega ni wa gutonya ndugira, na gwe kundu kungi muthuthi uhuthikaga kwa muhiano ta guthinga ithitu. Njuge ati mwana ucio wona arikia gutonywo ndugira ri, mama we hindi ria riona niwe urithie kugira mburi cia matu, na cietanio na matu mau ni undu wa hindi iyo. Na kuoguo mwana ucio angikorwo ni wa kairitu niwe mukuru ri, riu he mburi iria cirutagwo cia mbaki. Na kuoguo kiuria kiu ndagicokio guo tondu kwi andu moragia kana airitu, mundu angikorwo na airitu atheri ri ni ekuruta mburi cia uihwa. Kirira giki ndoiga uguo tondu maitu mutigaire wa mbui wa njonjo wa njagure, ni ndamuririe kiuria kiu tondu niwe mukuru thiini wa nyumba ya Njeri wa Gacau. Ngimuria maitu inywe mukigimara niki warutire, na agikindariria ona korwo kuria mwena wa Kague muthuri mutigaire utigarite witagwo Ngugo wa Githumo akiri oho kou tondu nikuo shosho riu kou nikuo maitu metanaga mama ri. Ni ndamuririe na agikinjira we ni atwarirwo mburi igiri hindi iyo kou, na koguo muiritu ni atwaragirwo igiri nigetha mwanake aritwarirwo ithano. Na ndoiga uguo tondu ni undu ndanakiuria maitu na ni wakigua ndiragikuoti kuria cia gitwarirwo, na igacoka igakirutwo ingi igiri cia uihwa. Na icio iria igiri niho hena ndurume imwe, ndurume ira twitaga ya kiria ni kwenjwo turu tora wona mundu ena kihara atatigitio, na no kio gitagwo kang'au akenjwo biu atururitwo. Kundu kungi itagwo ya munyaka, ta kuria gwitu andu mamenyerete kumita ya munyaka, nayo mwati uria gutindika ndurume yo niguo witagwo wa mutenguko. Na koguo hena kirira kiria coded kiheanagwo ni atumia aria niaru aria marikitie kuruithia na hau mbere, kuri mutumia uyu urenda kuma ukang'ei-ini nigetha aruithie. Na koguo ri hindi iria mwana arikinya irungo-ini riu wa kahii kana wa kairitu ri, uguo ni kuga ni ekurutirwo igongona riu, na riu rirarutwo kuria etanaga mama. Bali no guo guku kwao naguo he igongona ringi rirabatara gukorwo rikirutirwo mwana uyu, na ti mwana urarutirwo ni ithe uraruta. Thiini wa Gikuyu gutire mundu ungiaruithirie mwana wake atambite kuruta mburi ya mwana. Na mburi ya mwana ona yatua kurutwo, mburi ya mwana ndirutagirwo githaka-ini, mburi ya mwana irutagirwo mucii, ithinjagwo. Toguo ndoiga nie ndi Mwangi, nie ndi murigaru uria wa Manduti, gutire mundu wa irungu kana maina ungihutania na nyama icio ati ni guthinja arathinja kana ni kuhaririria. Koguo mburi iyo ithinjagwo ni athuri a kiama, na matimithinjagira githaka, yagire guthinjirwo mucii, yagiriire guthinjirwo mwena wa rugito rwa mwena wa urio. Uririkane thiini wa nyumba ya Mugikuyu, rugito rwa mwena wa urio niruo rukomaga iritu, mwena wa motho niguo ukomaga mutumia watua kuingira.
na kwoguo ithĩnjagĩrwo mwena wa ũrĩo. Yathĩnjĩrwo nĩ athuri acio hau, angorwo warigithathire kana angĩkorwo watanahĩirwo na mwana waku wa mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩyo wa kairĩtu, ukamenya nyama iria cireruta cia igongona na nicio twĩtaga cia kĩgirai irĩkorwo cie nyama 8. Wona wakorwo warigithathire mwana wa kahĩĩ, nyama iria cireruta igongona rĩu irĩkorwo cie nyama 9. Kwĩ nyama iria irutaga angorwo nĩ kairĩtu, na nyama ici ingĩ ciothe nĩ ihuanaine o tiga nyama ĩmwe tu ĩrĩkorwo igũrũ wona akorwo nĩ mwana wa kahĩĩ. Na kwoguo nyama icio wona ciarĩkia kũharĩrĩrio cia mbũri ĩyo ya mwana, mũtumia ũrĩa mwene mũciĩ ũcio no mũhaka ciana ciake ikorwo ciĩkuo na nyũmba etereire athuri arĩa wona marĩkia gũthĩnja mbũri ĩrĩa na gũtirĩ nyama ona ĩmwe ĩngĩhutio nĩ mũndũ, maingĩrie nyũmba nyama iria ndauga cia kĩgirai, na nigetha irĩo nĩ mũtumia ũcio. No mũtumia ũcio mbere ya marĩte mena mũthuri ũmwe na mũciĩ ũyũ, nĩ hambaga hagakorwo harĩ na athuri arĩa erĩ kana atatũ arĩa matonyia nyama nyũmba, makamba magakĩgwatwo rũra. Kũgwatwo rũra nĩ kũheo kĩndũ mũndũ arĩe, kwoguo ti kũndũ mũkũingĩra mwambe mũrĩe na ihenya. Na kwoguo hĩndĩ marĩgwatwo rũra, ngorwo nĩ irio mekũheo, ngorwo nĩ ũcũrũ mekũheo, nĩguo arĩa megũcoka marĩe nyama iria, na rĩu irarĩo nĩ mũthuri na mũtumia na ciana ciake. Na kwoguo nĩo a mbere marĩamba kũrĩa nyama iria. No wona marĩkia kũrĩa nyama iria rĩ, athuri nĩguo mariuma nja. Wona moima nja nĩguo nyama icio ingĩ irĩrĩo. No nĩ wega kuga atĩ ona mbũri ya mwana nĩ ĩrĩ maringa o ta mbũri iria ingĩ cia kĩama. Rĩu kumanagia na hau rĩ, mũthuri ũcio rĩ, tondũ nĩ ahingũrĩrwo arutĩre ciana ciake magongona maya ma kuga rĩu nĩ ciaigana rĩ, hau nĩho tugaga atĩ rĩu mũndũ ũcio arĩkia kũruta mbũri ĩyo ya mwana, rĩu nĩ mũhingũrĩre. Na nĩ wega kuga atĩ akĩruta mbũri ya mwana nĩ egũtigĩte atĩ nĩ ahoria, kwoguo ahoririe agĩũka kũruithia. Na nĩkĩo tugaga atĩ mũndũ ndangĩtuĩka nĩ ekũhoreria kĩama kana kũhorerio nĩ kĩama angĩkorwo ndakinyĩte wa kũruithia. Kwoguo harĩa mbũri ya mwana ĩrutagĩrwo, noho mbũri ya kerĩ ya kũhorerio nĩ kĩama yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutĩrwo. Ũguo mũndũ ũrĩa ũtaruithĩtie, mũndũ ũrĩa ũtakinyĩtie ciana irũngo rĩa kũruithia, ndagĩrĩire gũkorwo akĩhorerio. Na kwoguo rĩ, ona ndabatiĩ gũkorwo akĩruta mbũri ya mwana, tondũ mbũri icio nĩ ta irĩtwarana ihuana tarĩ tũmahatha tũtwaranĩte. Wona arĩkia gwĩka ũguo, nĩ kũrĩ na mũruithĩria wa mũciĩ ũrĩa twĩtaga na Gĩkũyũ mũnagatho. Mũnagatho nake gwake, ũyũ ũrenda kũruithia mwana wake rĩ, agatwara mbũri ĩtagwo ya mũkuha kwa mũnagatho, nigetha ahake atonyi, nigetha mamũtonyere mwana ũyũ ndũgĩra, no nayo ĩkũrĩrwo gĩthaka-inĩ, ĩyo ndĩkũrĩrwo mũciĩ. Ũguo rĩ, atonyi arĩa marĩtonya ciana ici ndũgĩra hĩndĩ ya kũrua rĩ, nao maheagwo mbũri ya mũkuha. Ũririkane mũkuha nĩ wa kũhakũra, na mũkuha ũririkane nĩguo ũhũthĩkaga hĩndĩ ya tũragemia kĩrĩa gĩothe tũragemia na mũgathĩ. Ona kuora, to kuora guothe kuoragwo na ruoro, kwĩ hĩndĩ mũkuha woragwo na ruoro, kwĩ hĩndĩ mũkuha woraga ta ruoro, kwa mũhiano hĩndĩ ya tũraria ũhoro wa gĩtete. Nao angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo ithe wa mwana ũyũ nĩ arĩkia kũruta wĩra ũcio, nake mũthuri ũrĩa mũruithĩria wa mũciĩ he magongona egũcoka athiĩ arutuĩke nĩ ekũruta, nigetha eharĩrĩrie kũruithia ciana ici. Na hĩndĩ ĩyo ena gĩkundi gĩake gĩa atonyi erĩ kana atatũ, na nĩ athiĩte agagĩkora mũndũ wĩtagwo mwari wa icũhĩ. Mwari ũcio wa icũhĩ agatemerwo icũhĩ, na nĩkĩo wona tũkoragwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ na marĩtwa mamwe ta nyagĩcũhĩ magũkuonia atĩ mwene mũtumia ũcio nĩ aruithagĩria mũciĩ, nĩkĩo tũkoragwo na rĩtwa nyagĩcũhĩ, tondũ mũtumia ũrĩa wĩtagwo nĩ Gĩkũyũ nyina wa mothe, ũguo nĩwe warĩ nyina wa ciana icio ciothe ikĩrua, no mũhaka akorwo arĩirwo icũhĩ. Nake mũnagatho agakorwo na mũgathĩ mũirũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩhũthĩka. Kaũndũ karĩa ngwendaga kuga, tondũ ngwendaga gũkinyũkia marũngo marĩa, nĩ atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũruithi ũcio wa mũciĩ angĩkorwo tarĩ ũguo ngoro nĩ mwangi ũrathamaka, mũndũ ũcio no akorwo wa maina, na angĩkorwo nĩ wa maina na noyo irũngũ, no mũhaka angĩkorwo nĩ arenda kũruithia, nake arute kĩndũ twĩtaga ndegwa ya kwambatĩra.
ndegwa ya kwambatira yukaga tondu we ti mwitikirie kuheana kirira na kwoguo arenda guthamaka arenda kunyita muthigi wa thamaki ewa rika riria ritetikiritio rikorwo rikiheana kirira kiria na nikio kirira gia ituika kina bata muno na niwe kio tubati gukorwo twina ituika nigetha twitikire kuhuthira tombo wa andu aya megwitwo a maina tondu nakuo kuri na andu angi aige oge muno na riu handu ha hindi ciothe guikara andu a maina magikagirwo hahu ati no muhaka mariruta ndegwa ya kwambatira na ndegwa ndingitigwo tahorete uririkana ni macoka magakigia na igongona ritagwo ria mwarano nigetha gwethwo uigiririki wa mundu ucio gukorwo ari muruithia akakionania tonyi yake na agagithondeka athuria ciothe andu aria moyo uhoro wa mwarano ni makiwe ni kurikirira kiingi muno ki andu arika riake andu a nyumba yao athuri aria angimetagwo ariria ngi na riu ngi ici turari uhoro wacio ti ngi iria cia giko ni andu aria mangiko magiuka matari agiriru nio metagwo ngi riu undu wa muthemba ta ucio na tondu tukwaragia uhoro wa magongona mau mothe ri turiuka tuingire uhoro-ini wigie kirira kiu kia irua hindi ria kiriko gigikinyireire kimera kiakio nigetha tuhote kuona uria twagire uko tugika uguo ni kuga mwanake ucio riu ni arikia kuhariririo ni muciari wake no ni wega kuga ati mwanake uyu wona atua guthie kurua ni kuri na igongona rirutagwo ni baba wao igongona ria kugura irua kuhoya irua kuri Ngai koguo uririkane gwe kugura irua na gwe kuhoya irua na ciere rutagwo mburi kugura irua riguragwo ni muruithia akaruta igongona githaka-ini kugura irua kuguragwo irua no kuhoya irua kuhoyagwo irua ni ithe wa mwanake uyu wa kihigi kirathie kurua akarutira igongona gwake mucii uguo igongona ringi rirutagirwo mwana wa kahini riu ati irua ni rihoyagwo kuri Ngai tondu riri ni irungo ria bata muno mwana otore aciarirwo ni etagirirwo arunge irungo ringi ria bata muno ria irua kuma hau irungo riu ringi akabatarania ni ria kindu gitagwo kugia na mucii ni ukumanagia na hau gutire irungo ringi ria mwana ucio rina bata na ria hinya otigo haria gikuo-ini koguo wona mwana akinya ni kurua ararua igongona riri rirutagwo ria kuhoya irua kuri Ngai ri rirutagwo niki ni tondu maita maingi na ndanoiga uguo thiini wa forum ndiganu maita maingi mwana onekaga mitugo yake na maugu make maundu make eyaraga wega nake yarira ni mundu wa muthemba uriku arikia kurua na nikio wona ni hinya muno wone kihigi kiguruku no wona arikia kurua ri ngoma ikamuma ikamuharuka koguo nikio wonaga thiini wa giku na nikio hena bata wa kuruta igongona ria kuhoya irua uguo ukaria na Ngai nigetha no karia na ngomi cianyu nigetha hangikorwo hari na kaundu kangituma mwana wona arua ngomi cianyu ciukire kana gukinyia ati ni ekunyitwo ni riera ria muthemba utari mwega tahuthira ruthiomi rwa mugutauka njuge aiko ni ekunyitwo ni roho utari mwega niguo ria uturagita iria ngoma thuku ri ni ukurutite igongona ria guthengio undu ucio uguo ni ekuhaririirio mbere na maundu maingi muno magikuyu ri ni makoragwo maigeirwo mburi kana ni makoragwo maigeirwo kiria kiri thaithana mbere kana hindi iria kungikorwo kwina gathina tora twaugire ati thiini wa iciariro mutumia angikinya handu omirwo aremwo ni guciara ri muthuri mwene mucio ucio ahaicaga o nyumba iguru ya mukaga cobe na mburi akamirenga mutwe wona amirenga eikurukie thakame nigetha muthuri ucio ahoe Ngai aiyukie na aria marithi to no igugiitika thi nigetha aiyukie thakame yo ya mburi arekie thakame ya mundu riu ni tondu wa gitumi kiu ri nikio urona mwana wa kahini arahariririo maundu maya na nikio gwathinjwo mburi iria acoka ainuka atwarwo ainuka kwao hwaini makiroka guthie kurua ri atwarwo na mathie na marua maikara muthenya ucio wa mararaja na nturike waria hinda turiko twina kirira kia irua ri muthenya wa mararaja no wa bata muno thiini wa ruthiomi rwa Mugikuyu tondu muthenya ucio ciugo iria ciothe uri waigua ona iria ugagira wihithite wi wiki cietikiritio ciario muthenya ucio na ciaugagwo rimwe
thiini wa kimera kimwe na nikio mwaka umwe. Koguo ucio niguo muthenya uria wa ciugo iria ciothe nduriku na itikore. Koguo ni kuri na andu aria makorwo mehokeirwo ciugo icio na no muhaka ciugwo muthenya ucio nigetha itikaekura. Koguo ciugo icio ciothe iria ciothe we ukiraga ukaigua ndungiuga ukiguagwo ri ciugagwo muthenya ucio wa mararanja. Na koguo unuri wothe kana ona niru guturika kuu guothe uria huthira ruthiomi ruria ruothe ukwenda ruigitwo muthenya ucio. Na ni riu thutha-ini ucio ungiacokire urie kina niki tanjira niki kina niki weragwo thii ukorie coguo. Koguo gutire mundu ungigweta kiugo kiu no cucu uria mukuru biu kana andu aria me thiini wa mararanja. Uguo ruthiomi kindu kingi giatumire tute ruthiomi twateire ruthiomi ni gute mararanja. Na andu aingi muno magakira mageciria ati mararanja ni makunywa njohi. Aca mararanja ni magutigirira ndeto icio we ucigua tari ruhuho ri wona twakinya thiini wa mararanja ciagiriire kuheanwo uhoro wacio ciararuku. Koguo mararanja maragio ndeto ciararuku. Koguo mundu ucio agiuka kuga ati riu ni kurua ri he kaundu kangi mararanja mekaga nigetha ihii cia Gikuyu kana ciana cia Gikuyu ithikarue muthenya ucio itiakomaga ona hanini nigetha macoke mathie gugiuka guthereruka mathie nginya iriuko matoboke rui kio igua mundu gwitwa wa Njambi uria waruhe akiuga ngagamba tubu wona matoboka magadio ni mai maria na ndukae kuriganirwo mwene mucio ucio ciana icio igukorwo ciekuo ri nake ni ehaririirie muno ni ehaririirie na guthinja thenge ya gwikira ciana icio ciothe ngwaro na cirianire thenge icio nigetha aciciare ituike ciana ciake. Uguo mundu waruithiria muciiri nikio tumwitaga ithe wa mothe na mukatuka mwita nyina wa mothe. Ciana icio ciothe aruithiria gwake icia tuhi na cia tuiritu riu ciatuika ciana ciake na ciatuika ciana ciake na undu wa guciciara na mburi. Koguo agaciciara na mburi wona arikia guciikira ngwaro ciothe na igwikirwo ciara cia muhiko. Muhiko tugaa ni uyu tugaa giki ni gitumbi muoroto muhiko muruna muira. Koguo agaciikira ciara cia muhiko. Now haha niho hokagira uge uria wa Gikuyu ugaga ati kamwene niko kambagia ira tondu wona angorwo he undu areka kana he igongona arekira ciana iria no muhaka ambirire na mwana wake. Koguo no muhaka muruithiria wa mucii akorwo nake ena mwana wake nigetha angikorwo kuri kindu ekuhe ciana cia andu aria angiri wake niwe uria baragiriria. Aikorwo muruithia uria mutemengi wa ng'onde uria etite ndoi kuruithia ri mwana wake niwe wambagirirwo nigetha twambe tuone uria oi na mwana wake. Koguo kau niho hokagira kamwene niko kambagia ira tondu kambaga kuhakwo ira na maundu maria mothe mekwamba gwikwo mekagirwo ciana iria. Koguo ri mwana ucio hindi ria aririkia marikie thiku iria na kwina magongona maingi megwikwo kuu kwa muruithia hindi aturikinya kirira kiu ni turiaria nginya uhoro wigie kuhanda njohi ira twitaga ya murungu. Hindi ria mwana ucio akarikia irua riu thiku iria inyanya ciarikia guthira na ya kenda ya matumo uririkane kenda irarugamirira guciarwo ringi ni undu wa mieri iri kenda ri acoka kwao mucii ni arutagirwo igongona ritagwo ria riinuka. Igongona ria riinuka na igongona ria riinuka rikoragwo ri na mathaga maria mwana ucio wa kahii arabatara kunengerwo na ndukae kuriganirwo nginya hindi iria auma kuria kiganda tondu ni akiuma kiganda akirua ri mwana ucio ni okire na kindu gigwitwo uta acoka oka na migwe na yothe ni ya mutei acoka oka na kindu gitagwo thiaka. Indo icio ciothe ni aciharukitie hau na njitikirie ihuthire githungu hanini nigetha muhote kunyita tondu turenda kuga hena what we call the bow, the arrow and the quiver. Indo icio ciri ithatu ciothe riu iharukitio hau thiini wa migwe iria iharukitio hau thiini wa thiaka. Mwana ucio wa kahii akanengera nyina ndanengagira ithe akanengera nyina thiaka wina migwe thiini na akamunengera uta
arikia kumunengera nake nyina akaiga haha rwembe hau ruri-ini akaiharukia hau iguru. Uguo ni kuga mwana ucio wa kahii ni ahingwo hinya wake wa uciari ni nyina, na koguo hindi iria akagia mukari niguo nyina akaruta uta na munengere thiaka riu ni etikirio agaciare. Uguo mwana wa kahii wa Gikuyu akoragwo anyiteirwo uciari wake ni nyina. Koguo ute wanengerwo thiaka na migwi nota ndubatiĩ gukorwo ugithie guciara na nja. Iyo niyo yari philosophy ya Gikuyu. Na agacoka agakorwo anengeretwo ruhiũ rwa njora, na nĩ njugĩte thĩinĩ wa forum nyingĩ mũno atĩ ruhiũ rwa njora nĩ kĩga kĩa mũndũ mũrume na kĩga kĩa mũndũ wa nja, male and female component tũrĩa tũkoragwo na gĩkana rũrĩndĩ. Koguo nacio icio rĩ ũikaraga wĩohereirie haha ũguo mũcibi-inĩ, kehũthĩra rũthiomi rũrĩa mũkũnyita. Mũcibi ũcio nĩguo wĩtagwo ndoho, na koguo kwĩ ndoho ya mũndũ mũrume na nĩ kũrĩ ndoho ya mũtumia. Ndoho ya mũtumia nĩ mũcibi ũrĩa mwari wohagĩrĩrwo njohero nigetha mũtumia wona agĩa mwana rĩ nyũngũ yake ya mwana na ndeo yake icokanĩrĩre. Iyo nĩyo ĩtagwo ndoho, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtie kana twĩtio ndoho hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ũthoni-inĩ, tondũ nĩ wakuĩirwo mũirĩtu ũcio ũrenda rĩ nĩ wakuĩirwo mũtumia nĩ nyina, na koguo ũracokia ndoho ĩrĩa yohete nda ya nyina hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aciaragwo. Koguo thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa rĩinũka rĩ narĩo nĩ igongona ithaka mũno, no ndikwenda tũtarĩrie tondũ rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩaria ndeto cia irua nĩ tũrĩaria ndeto icio cia igongona rĩu rĩa rĩinũka. Narĩo rĩinũka rĩgakorwo rĩ rĩega, no hutie kaũndũ kamwe kanini mũno atĩ mwana ũyũ rĩ aikaragĩra ũguo ũrona njikarĩire njũng'wa nyũmba ya nyina, nake nyina nĩ egwethete mũtumia angĩhokera mwana wake, na koguo akaharĩrĩria irio na niwe ũgwatagarũra mwana ũcio. Wona agwatarũra mwana ũcio akarĩa irio na kũrĩa irio ategũtigia, koguo ekagĩrĩrwo irio ategũtigia, gũtirĩ matigio thĩinĩ wa igongona rĩa rĩinũka rĩgiĩ mwana ũrĩa. Agacoka nyama iria igũthĩnjwo harĩa iria irĩ ithano iria igũtinio tondũ nĩ igũtinio tũpiece tũtano igakĩrĩo. Wona ciarĩkia kũrĩo rĩ nigetha andũ aya angĩ mahingũrĩrwo, na mwana ũcio akĩingĩra rĩ no mũhaka arĩa agarare tatha nigetha etuithanie na thahu wa kũrĩa araruĩire, tondũ mũndũ nĩ athahagĩra kwao, nĩ anyitagwo nĩ ũru nĩ tondũ wa kwao, na mũndũ no athahe nĩ tondũ wa kũrĩa aruĩire. Koguo no mũhaka mũndũ ũcio akĩingĩra agatuithanio na kũrĩa oimĩte, tondũ nĩ araikarire nĩ aragĩire na aciari angĩ arĩa tũroigire, tondũ mũndũ akoragwo na seti ithatũ cia aciari arĩa magũciarire, kũrĩa waruĩire na kũrĩa ũkagĩa mũtumia kana kũrĩa ũkagĩa mũthuri. Acio nĩ seti cia aciari. Koguo mũndũ akoragwo na seti ithatũ cia aciari thĩinĩ wa mwana wa Mũgĩkũyũ. Koguo akarũga irũngo rĩa kerĩ rĩa bata mũno rĩa kũmũhe aciari ikereka rĩa kerĩ kana irũngo rĩa kerĩ. Na kumanagia na hau angĩkorwo nĩ mwana wa kairĩtu gũtirĩ hĩndĩ akendio aciari acio arĩa mamũtonyire ndũgĩra, tondũ nĩ mũtĩ wa bata mũno nĩguo watuĩkire gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre wa ũnini wao. Rĩu mwana ũcio wona arĩkia gũkinya hau nĩ ndĩroigire ndikĩũĩ kana nĩ forum ĩno nĩ ngoretwo forum-inĩ ĩngĩ, ndĩroiga atĩ ciana iria ciaciarwo gĩtiribũ-inĩ kĩmwe ciĩtagwo na Gĩkũyũ cora, na wona gwakorwo nĩ mĩciaro igana ũna nĩyo ĩtagwo macora. Na thĩinĩ wa Gĩkũyũ andũ makoragwo matiganĩte na mĩaka 9. Koguo within a bracket ya mĩaka 9 mũndũ ũrĩa mũkoretwo mũciarĩtwo nake gatagatĩ-inĩ ka mĩaka kuma 1 nginya 9, na mũno kuma 1 nginya mĩaka 7 na 9 hau, andũ acio mũkoragwo mwĩ kĩndũ kĩmwe tondũ mũkoragwo mwĩ macora mamwe. Koguo cora nĩ tũrĩa twaragia ũhoro wa mũrurumo, na tũkĩaria mũrurumo tũtiraria ũhoro wa sound, tũraria ũhoro wa mũrurumo tũkauga nĩ kĩmera kĩmwe, torĩa marigũ maciaraga mũrurumo ũmwe, torĩa ũngĩhanda ngwacĩ ikorwo nĩ cia mũrurumo ũmwe. Koguo rũrũ nĩ rũthiomi. Tuge rĩu ciana icio ciakorwo nĩ macora merĩ kana matatũ marĩa marũmanĩrĩire rĩ, ũkoraga atĩ ciana cia irĩtu ikũraga mbere ya ciana cia tũhĩĩ. Ũguo ciana ici cia ihĩĩ harĩa cikũruĩra itirĩ hĩndĩ igakorwo igĩtwarana na irĩtu arĩa maciaranĩirwo nao, tondũ mũirĩtu ũcio nĩ ambatagĩra
na ugatuiria na mwike otuiria muone mugiko muria muciaro mwe na mukagu he handu mugakinya muirane tondu we agakorwo agikinyia miaka igana ona ri ni mukuru gugukira ni arona wina wana muno we ni mukuru na miaka ta 7 kana 8 no muria rika rimwe wona kwarorwo ibande to mutumia ni agucukaga mbere muno kuri we koguo nikio giatuma okona gikuyu ni kiugi kiagucagia muiritu gikamutindika haria mbere na magakorwo magitindikana na anake aria me haria mbere nio mekuina nao na riu mwana wa kahini egucoka arutirwo magongona mangi wona arikia kuma hau tondu muria wa kiuria kiria oritie hana ni njigite kiuria kiu augite no nyende utaririe marungo ma mwana wa kahii kuma guciarwo nginya matura nguru na ni ngwiciria tutire turathie no hindi akirikia kurua koguo mwana ucio wa kahii riu ni arikia kurua ni arikia kuinuka ni arutirwo igongona ria riinuka hena mburi ingi ikurutwo no itirutagwo mburi imwe ate mundu arute mburi imwe wiki mburi icio irutagwo ni anake manyitanite mahota kunyitana anake eri anake atatu anake ana nacio mburi icio ciagire gukorwo cire mburi ta 6 uguo nacio cirutagwo ni anake na anake amakorwo makihe anake aria angi matuko-ini matwaragio horo wa kindu gitagwo murangano ndathie na guku muranganyo na anake magithinjirwo gicogo no riu acio marathinjirwo gicogo ona niega gukira aria twina muthenya wa umuthi maretia thigara tondu murangano wanake ya gikuyu wakoragwo wina mburi ukaigua ni kuri mburi itagwo ya ndaka ni tondu andu aya ri gutiakiri magathi gikuyu-ini tene koguo andu marutaga njuire cio hi na ndaka koguo magathi makaruta nguo kuria rui makehaka ndaka mageterera mome magacoka magathingurana nigetha uhiume na riu tikuga ni uhiume ni nduri the signs cio hi macithengie kumaragia na hau ni kuri na kindu gigwitwo mburi twitaga cia irere uguo anake acio magathie makaheo githomo tondu mekurutaga mburi tigetha marie nyama tigetha maheo kirira na marutwo mitugo wona wathie kiriri tondu mutumia muiritu woka gukoma kiriri nake nyine kuuri ni atia we nawe ugwika ni atia wagire gwika na muiritu na ndwagire gwika na ugi ni mwega tondu anake acio wona maheo training iyo gutire mundu orona omwe ugakira haria mihaka ekirirwo wacoka ukagia na ogo ni mburi ya ucuru uguo ni kuona ni metikirio no ririkane ucuru ni philosophy hithanie kumanagia na hau ni haria nyondo ni metikirio mahambatage nyondo iria cia iritu na matigakire mihaka hene ngi itagwo yo thigani na ya gatandatu ni ya gwatura mutwe koguo wona waigua ni uthigani ukamenya riu iyo ni level iria iguru ya wanake uguo mundu ucio ni arutwo guthigana uguo mundu ucio ni arutwo guthie into new territories tondu we ugithie guthigana ri guthigana ni gutuiria uratuiria kuria ukaruta utonga uririkana uga wage kuuga kwaga mburi ni kuo kwaga muka uguo no muhaka wonio uri ogwetha indo ciaku na nigetha utige gutura ukuriire indo maitho cia thoguo kana cia muru wa nyukwa koguo ukarutwo guthigana na mwanake ucio akaruta akarigiriria na kuruta imwe ya gwatura mutwe ni undu mwega tondu kuu ni kurutwo uria macira mekagwo muthenya wa umuthi ni kuri na maundu maingi muno twagire gukorwo tugiciria hindi tureciria uhoro wa gwatura mutwe tondu gwatura mutwe to kuga ni mutwe uraturwo mutwe wi uria wikagwo na kwi mutwe wa thigani uguo ni kuga no kirira kiu waigua ni kirira kia gwatura mutwe kamenya mwanake ucio ararutwo kuruta ugi kana kuruta uhoro thiino wa mundu koguo gwatura mutwe ndukae gukira wiciria ati ni kuwa ithanwa wature aca kou ni kuhota kuruta uhoro thiino wa mundu na mundu ucio akakorwo atrainitwo kana aheo kirira gia kumenyaga hari undu ungi utaranjira tiga uguo uranjira ri uguo taranjira naguo ni uriku no ndu uri uri ndeithia ni uguo taranjira koguo mundu ucio akaheo kirira na agarikirio wega ati nginya thiino wa cira nginya ukiuria njira ri tatiga guthikiriria uguo urerwo ta wiciria uguo tarerwo kiu nikio kirira kiria gitagwo gia gwatura mutwe uguo mwana ucio wa kahii arikia riu kurua na riu tayari ni arikitie kurua na ndukae kuriganirwo wona mwana arikia kurua ni abucokaga akagia na kahinda ga thikũ ta 30 uguo thikũ icio nicio cietagwo cia guthiga
na wona ciathigwo marĩkĩrĩrio macio nĩ hakoragwo na igongona rĩtagwo rĩa kwĩhaka mũnyũ. Kwĩhaka mũnyũ nĩ kũnyita mũtumia wene na hinya, nĩyo ĩtagwo na gĩkũyũ ceremonial rape. Na rĩrĩa tũrĩũka gũkĩaria kĩrĩra kĩu nĩ tũrĩkĩaria, na kĩu nĩkĩo gĩatũma thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtianyitanagwo na hinya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathigire mwahingire gũthiga kwanyu na kwĩhaka mũnyũ, na kwoguo ũngĩnyitĩkana ũnyitĩte mũndũ wanja na hinya waneagwo rika rĩaku, tondũ nĩo mwehakire mũnyũ nao. Kwoguo thĩinĩ wa Gĩkũyũ it was forbidden, na gũtirĩ ũndũ ũngĩokire gũtuĩke atĩ mũndũ no anyite ũrĩa ũngĩ na hinya tondũ wa igongona rĩrĩa, na nĩkĩo gwagĩtũmaga ũngĩtuĩka nĩ ũnyitanĩte na hinya wanengerwo rika rĩaku no nginya rĩgĩkuoherere ngengere mahiga nĩgetha rĩtigĩrĩre nĩ rĩagĩkũhakũra. Kwoguo ũrĩa ngwendaga kuga atĩ mwana ũrĩa wa Mugikuyu nĩ akinyũkithio wega mũno, na rĩu nĩ athondekwo kĩmĩtugo, na kwoguo mwana ũcio nĩwe mwĩhokere. Na maũndũ mamwe na gũtuĩka nĩ magĩthirĩte mũno rĩ, ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona atĩ o ta ũrĩa tũraririe ũhoro wa kiugo gĩtagwo kwĩhokeka na kuohokerwo rĩ, mwana ũyũ rĩu nĩ mwanake ũyũ rĩu nĩ atuĩka mũndũ ũngĩhokerwo rũrĩrĩ, tondũ nĩwe watuĩka mũgitĩri, ndanatuĩka nĩwe mwĩkinaĩ. Kwoguo mwanake ũcio rĩu nĩ anjĩrĩria kwĩhokerwo, nĩwe ũkũrehe ũtonga, nĩwe ũkũrehe ũgitĩri, nĩwe ũgũkorwo arĩ na kĩndũ tũgwĩta hinya, nĩwe ũrĩtuĩkaga nĩwe ũkahingũrĩra ithe nĩgetha onake ithe anjĩrĩrie kũnyua njohi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nawe ndũruithĩtie rĩ, onawe ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua njohi, tondũ ũrakĩnyua njohi, na njohi ya mbere wagĩrĩire gũkorwo ũkĩnyua ya igongona rĩa mũrũguo. Ũguo mwana ũyũ to anake matagĩrĩire gũkorwo makĩnyua njohi makarĩo. Tiga njohi ĩngĩrwo nĩ ya igongona ĩrĩa ĩragwo nĩ karũhĩa kamwe ka igongona rĩ, mũndũ ũtarĩ ũraruithio nake ti mwĩtĩkĩrie anyue njohi atuĩke nĩ ekũrĩo. Na kwoguo wona arĩo rĩ, tondũ ihĩ ciake nĩ njiganu rĩ, itingĩtĩkĩra ithe wao arare gĩthaka ikamũinũkia. Ũndũ wa kerĩ, tondũ nĩ wanyua njohi na mũkaguo nĩ mũhiki, nĩ wa mũhikano rĩ, kĩu nĩkĩo kĩratũma ũnengere arũme arĩa angĩ mũkaguo, tondũ we nĩ ũtuire njohi mũkaguo. Kwoguo hĩndĩ ĩno ũraigua atĩ mwanake nĩ aratũrwo mũtwe akũrane maũndũ marĩa mothe marorete me mbere yake. Na kwoguo rĩu tũgakĩona mwana wa kahĩĩ kumanagia na hau rĩ, nĩ indo aranjĩrĩria gũcokanĩrĩria, na kũringana na kĩrĩra kĩrĩa tũheanĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa araruaga nĩ okire agĩthemberwo. Wona oka athemberwo rĩ, na kiugo ithemba nĩ gĩkĩrĩ meaning yake, no tũrĩkinya hau rĩ, wona oka athemberwo nĩ agĩa mbũri yake, agacoka agathiĩ rĩu agathiĩ gũtaha, ona ta ithuĩ tũmire kũrĩa gwitũ tũgĩũka gũtaha. Kwoguo gũtaha to kuga atĩ nĩ rĩrĩa mũndũ angĩthiĩ kũrĩa gwathiagwo nĩ ya maithe maitũ gatahe kũrĩa kwa guokabi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega kuga atĩ tũruithagĩria ciana citũ irũngo-inĩ rĩa gatagatĩ ka irũngo rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ũguo nĩ kuga kuma mĩaka 14 nginya 15 hau ũguo nĩho ciana ciruithagĩrio, na irũngo rĩa mbere rikiuma mwaka ũmwe nginya 7, kuma 7 nginya 14. Ũguo tũruithagĩria haha tũgĩũka kũingĩra irũngo-inĩ rĩa gatatũ. Maithe maitũ tene maruithagia mũndũ agĩũka gũthenga irũngo rĩa gatatũ, kuga ũguo nĩ kuga kuma mĩaka 18 nginya 21. Kwoguo no kũrĩa tũkuhakuhĩrĩirie rĩu rĩ, nĩ wega njuga kinyi nĩ ũkinyũkagio, nĩ wega gũkũrana atĩ maithe maitũ maruithagĩria hau, tondũ mwanake arĩkia kũrua no nginya athiĩ ita. Rĩu na ithuĩ tũraruithĩria haha tondũ kũrĩa na ithuĩ tũrenda ciana citũ igatahe rĩ, tũtirenda igatahe mbũri na ng'ombe, tũtirenda ithiĩ ikarehe mbũri na ng'ombe guokabi kana kũrĩa kwĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, no rĩu tũtahaga indo na mawĩra maitũ ma moko, na mawĩra maya ma moko tũmonaga kũhĩtũkĩra kwĩ ũgĩ ũtiganĩte. Na kĩu nĩkĩo wona ciana citũ ciarua nĩkĩo tũracitwara thĩinĩ wa secondary school nĩgetha mathiĩ magatahe ũgĩ, tondũ ũgĩ ũrĩa nĩguo ũrĩrehe ũtonga. Ũguo gũtaha kũrĩa ciana irataha mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ciatahaga hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũtaha kwa ũgĩ. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũkũrera mwana nake mwana agakinya nĩ arua, wacoka wamũtiganĩria hau wa kahĩĩ kana wa kairĩtu watiganĩria mwana irũngo rĩrĩa, ũguo irũngo rĩrĩa nĩ rĩa kũrĩkia standard 8, he hinya ũkwendagwo, he irũngo rĩkwendagwo rĩa mwana wa kahĩĩ kũgĩa indo ciake,
aciari nĩ ndamuria na gĩtĩo ndĩnyihitie ta thanda ya ũgĩmbĩ atĩ maithe maitũ wona mwana akinya irũngo rĩu no mũhaka angĩaheirwo ũtheri na aheo hinya wa gũtũma agĩe indo ciake. Mũthenya wa ũmũthĩ hinya ũrĩa tũrawona kũhĩtũkĩra kũrĩ gĩthomo, hinya ũrĩa tũrawona kũhĩtũkĩra wĩruti wa mawĩra ma moko. Koguo mũndũ akinya hau nĩ atigĩrĩrwo nĩ aheo wĩra wa moko mũthaka nigetha ahote kwagarara irũngo rĩrĩa arendwo agarare thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩu ũrĩa tũngiuga no tugire atĩ nake mwanake ũcio wona akinya hau nĩ arabatara akorwo mwĩkĩrĩri wakeo mawĩra-inĩ make marĩa ehokeirwo. Nake wona ekĩra kĩo thĩinĩ wa mawĩra mau mothe ehokeirwo rĩ, rĩu agataha agoka akarehe ũtonga. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkũrĩkana nĩ atĩ mwana ũcio wona oka rĩu no mũhaka nakĩo Gĩkũyũ kĩgayanie, tondũ Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩetĩkĩra kũrĩra thani ĩmwe. Anake acio ndirameta anake tondũ aingĩ matirĩ maragĩa atumia hĩndĩ ĩyo. Hau mũndũ ũcio agĩa na mbũri ciake acoke agĩe na mbũri cia nyũmba yao na agĩe na mbũri cia ithe rĩ, rĩu nĩ ekũgĩa mũka. Nao acio nĩo arĩa twĩtaga na Gĩkũyũ ngerewani. Na nĩ ũigua Gĩkũyũ gĩkiuga ngerewani ndĩtũngagwo nĩ tondũ wa harĩa ũiguire hakĩrwo ũhoro wa kwĩhaka mũnyũ, nĩ tondũ arĩa nĩ andũ mena thakame hiũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thakame hiũ nĩ ndaingagĩra mbathi na Njũgũna wa Kariũki nĩ mũira wa ũguo. Nĩ twatindaga Gĩkomba tũkagũra indo, tũkaingĩra mbathi ũtukũ, tũgathiĩ tũkarara tũkĩendia oyugis, tũkaingĩra mbathi hwaĩ-inĩ, tũgoka tũgatinda Gĩkomba rĩngĩ ũtarĩ ũrahinga ritho, tondũ wĩna hinya mũingĩ mũno wa gwĩka maũndũ macio mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndigwĩciria no hote gũtinda ũmũthĩ na rũciũ, koguo ũkahũthĩra hinya ũrĩa wa ngerewani. Koguo mwana ũcio arabatara arutwo atĩ hinya ũyũ nĩguo ũkarĩa matukũ-inĩ ma thutha. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga mwana ũcio wa kahĩĩ akarutwo kũhũthĩra hinya, akĩmenyaga hinya ũcio akaũrĩa matukũ marĩa maroka. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmaga indo icio ciothe wona acirehe rĩ, angĩkorwo kũrĩa egũthiĩte gũtaha nĩ oragana, gũkorwo nĩ oragana, ndangĩingĩra kwao nyũmba, ndangĩingĩra mũciĩ wa ithe, no mũhaka aikare nja kahinda ga thikũ 4 nigetha athahũrwo, na kumanagia na hau ndagacoka. Kĩu nĩkĩo gĩatũmaga tũgĩe na igongona rĩtagwo rĩa kũina karĩ. Karĩ nako kainagĩrwo mwana wa kahĩĩ, gũtirĩ kwainwo karĩ nĩ tondũ wa mwana wa kairĩtu. Koguo karĩ nĩ igongona rĩarutagĩrwo mwana wa kahĩĩ angorwo arĩ njamba, mũndũ wathire gũtaha akĩũragana. Koguo tũtingĩthengia ũhoro wa igongona rĩa kũina karĩ, tondũ mwana ũcio ainagĩrwo karĩ nĩ tondũ wa ũcamba ũcio wothe, agoka akareherwo iheo nĩ andũ a nyũmba yao, akagĩa mbũri nyingĩ, na ndagacoka rĩngĩ gũthiĩ ita, hatigakorwo andũ kũu athire akĩũraga mũndũ wao he igongona marutire makĩrongoreria ũrĩa woraganire, angĩgacoka gũkũ agekona nĩgetha ndakarũmĩrĩrwo nĩ ndirũ. Ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkĩria tũtigĩre ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mbere hau nĩgetha tũingĩre ikereka rĩa kerĩ, na ithe witũ tondũ nĩwe tũgayanagia mahinda angĩgatũhe kanya tũkarutĩrĩria hau nigetha tuone rĩu mwana ũrĩa wa kahĩĩ rĩu nĩ agĩa na indo, nĩ agĩa mũka nigetha athiĩ irũngo rĩu rĩngĩ. Na nĩ ngatho na ndũgathi kũraihu, nĩ tũgũcoka thutha wa ndagĩka ta 10 ũguo tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ.